Igoti-inĩ rĩa Naivasha nĩkuo arutwo 13 a cukuru wa secondary wa Kiambogo marĩ hamwe na mwonjoria ũmwe mathitangirwo na ihĩtia rĩa gũcina nyũmba 2 cia toro. Mbere ya mũcirithania Peter Gesora nĩ makanire thitango ĩno. For purposes of mediation, this is a country mediation. I think Your Honor, it will be favorable that it be granted a free vote. Nĩ marekereirio na bodi ya ciringi 200,000 na mũrũgamĩrĩri ũmwe wa mbeca o ta icio kana ciringi 100,000 mbeca baribari. Ihoya rĩa arutwo aya rĩa kwenda metĩkĩrio gũcoka cukuru nĩ rĩteanĩirio, mũcirithania ũyũ akiuga ndarĩ na hinya wa kũheana mwerekera ta ũyũ. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 17 mweri-inĩ tũrorete. Kaunti-inĩ ya Kiambu, arutwo 3 a cukuru wa anake wa Kijabe nĩ makinyirie igoti-inĩ rĩa Limuru magĩthitangĩrwo mahĩtia ma gũcina cukuru ũcio. Mũcirithania Geoffrey Odwal nĩ aheire maabithaa arĩa maratabania ũthuthuria thikũ 3 makĩria nĩguo marĩkie ũthuthuria. Gũkũ Nairobi, nao arutwo 11 arĩa marakuruhanio na kũmundia cukuru wa anake wa Lang'ata nĩ makinyirie mbere ya mũcirithania Lucy Gitari wa igoti rĩa ciana. Maabithaa a ũthuthuria nĩ mahoire igoti nĩ mongerera ihinda nĩguo marĩkie ũthuthuria. Arutwo aya nĩ maikirio rumande njera-inĩ ya ciana ya Kamĩtĩ kwa ihinda rĩa thikũ 5 magĩeterera ũthuthuria ũrĩke nĩguo mahingũrĩrwo thitango. Arĩa makuruhanĩtio na ciĩko cia gũcina macukuru mathiĩte na mbere gũkinyio igoti-inĩ rĩrĩ arutani anene a macukuru mabangĩte kũgĩa na gĩikaro na thirikari igũrũ rĩa ciĩko ici. Mũcemanio ũyũ ũrĩa ũtanyĩtwo gatatũ ga kiumia gĩkĩ ũgakuruhania kamĩtĩ ya kwandĩka arutani o hamwe na ministry ya gĩthomo. Itanya rĩa mũcemanio ũyũ nĩ gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra gĩa thĩna ũyũ. O hĩndĩ o ĩno ministry ya gĩthomo nĩ yambĩrĩirie kũrutithania wĩra na rũhonge rwa ũgacerũ nĩruo NIS nĩguo kũhũrana na ciĩko ici cia arutwo gũcina macukuru. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.